Athikabu na ahunjia kuma thika maragomanite gucokia ngatho kurumirira ikinya ria thirikari ria gwitikiria kanitha icokererie. Gatagati ka mawatho maria magathikitwo niguo kanitha icokererie ni kugiria ciana cia thi wa miaka 13 o hamwe na aria makinyitie miaka 58 guthie ciungano-ini cia kanitha, undu uria ahunjia aya marauga ni mehariirie gutia ona gutuika ni ukuhutia utongoria wa kanitha imwe. Ningi no tukurumirira uria Interreligious Council roigira iria ratongorio ni Archbishop wa Catholic Muheria ni oraigire aria mari atongoria kanitha na inyu mwecirie nao mangikara atia. Ithuĩ ta kanitha wa PCA na makanitha maria mangi ni tureciria tona ithuĩ tukiri na elders ona atungatĩri magikinyitie miaka iyo. No tubange gukorwo na service ta igiri kana service ithatu na o service igakorwo na andu 100 tuga keep distance tugethamba moko na tugaikara kuringana na uria thirikari yugite. Ahunjia aria mari na ukuru ukirite miaka 58 makiendekithia watho uyu kurorwo weru na kuga ni watongoria kanitha iria matungataga. Na miaka hiyo nikikaa nyumbani ile kanisa haitaendelea, maana ndio nilianzisha na naendelea kufundisha wale ambaye tuko nao na nilio nao pale ni wadogo. Undu ungi uria urarituhira nyumba cia ihoero ni gukorwo na arumiriri matakirite 100 kuria gukoragwo na uingi wa andu ta muthigiti wa Jamia, kanitha wa Parklands Baptist, kanitha cia Sitam o hamwe na kanitha ya Femi magitu itua ria guthie na mbere guikara mahingite. Imwe cia itumi iria iheanitwo ni uritu wa gukinyiriria itua ria gucagura andu 100 na uguo amwe magacagura guthie na mbere gutungatira arumiriri ao mitambo-ini ya ukinyaniria. Ngiribotera Inooro TV ritondekwa ni Wangui wa Mwangi.